Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media DJ Sony M na mundu wikire Tanzania TV gunyitoge na nyambe gucokeria ngatho cia mwanya nyo thiaga na mbere na gukoro ukirorera video muthenya wa umuthi tukire mukawa-ini uikene ta Blue Springs ndiko turamemerekeria imwe kwa imwe na umuthi ndikire na mugeni wa mwanya muno ni umuiguite kundu kuingi ni umuiguite kuria gikoragwo hi wanamuona no taringi nduri wanamuona. I don't know kama ushaimuona no niwe kuko tukiaraniria nake muthenya umuthi nia gututariria we niwe no itana munyitoge ni nyabe dire muruna wakwa abia ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Njana TV Gikuyu Flavor Media na DJ Sony M nie njitagwo Njane na muthenya wa umuthi togo wa Kuga tukire na mugeni wa mwanya muno ni twi mwiroreri wiharirie gutheka wiharirie kuigua ngano tondu uria tukire nake muthenya wa umuthi o nake ndakihuhaga ndurika kanake ndahuhaga ndurika ne gukorwo gitu ake introduce tutikwenda kumwingira ekiuge aitagwo na nigetha tukiambiririe na interview yetu. Karibu sana. Thank you very much. Wega mwiroreri wa Icio TV ciero. Sasa Muceneneko gitatu ni tusomanagia nawe kuria online thini wa YouTube and the TikTok and the Facebook kugo theta Muceneneko andu ria mutura mugai kamundu kau kagogo kahana igaka ititihia that person is here ni ndi mera kwa maundu maria mahiritie gwatiro kuria nenda-ini na kwina mundu njigure ati umite Murang'a na munya ndiraigure ati kwina mundu wiku uretwa Gaturu ati aretwa Wiso ati you decided to vote for a Wiso in the place of a women rep. Mwadani we ni tinda gogo nenda sira ugire ugo wow in fact twatugite atiriri mundu wothe wa Murang'a acamanio nake handu akagotha ikombi igima wala koda igima riu kitekiria no nguri igima asa ni tondu ni ndikire kuu ugo ati tondu aikia akura 400,000 people ati mwathire githurano-ini ati Githura ke mugithura Gaturu mwathani ucio tu wakwa ni Tanzania ni woni wa matha muhaki wa hinga nake mundu ugwikwo Muceneneko wigatu akaukindira nie ngamwira uria augire ni ukindirite horo nie na gutaurira ndirataurire andu kiria Wiso niki tondu Wiso ri ni kanyamu keho kahanine na Gaturu piu no riu utiganu wako na Gaturu ri ni ati gakoge ka brown na Gaturu ni ka grey na haha mbere gathuri ni gakori na gakoragwo na rangi wa white riu kagithie ri kathia gekite ati koete kamunio na iguru nigetha kone haria kara matha mwihaki wa hinga ahananirie women rep mama county na kanyamu kau riu ni ndi haria mahananiire no ningi ndathuthuria ri ndathuthuria drona kigo iki Wiso ri ati ni kihuthagirwo kumanisha mundu wigwatagira kindu na njira ya tumawara riu ndikiri haria warora kimania na mama county ni muri kinjiro na inyu andu a Murang'a we warora na maitho maku ma roho na mamwire nona tangikorwo egwatire kindu na ciria cia wara asa tondu ni andu 400 mamwikiria hau wow riu gwiciria hindi wengi you will make a better choice no mama county ndega thina tondu in fact icucu witu ni wamenya aikara kuu Murang'a iyo riu okorwo ni akimwikirie kura ri ukimenye hari andu aria 400 akugikombio na karagwirwo ho anyway njitagwo Muceneneko toguo ndikiugire chana ini cietagwo Muceneneko ni njitagwo Muceneneko gitatu wow Muceneneko wigatu no macio timo maritho maria wahirwo ni aciaria kuma guciara ni mageregeretie we kuhe karitwa na makieheritwa riko na ndume na indo
Aya. Oh wow. Ngai gitoka masiu isiri. Ugikorwo na ritwa rina indo. Riu ndagire ritwa no akaindo ni ciandegire. Kurega atia. Jiu tamakania atia gwathire no ngumo ni yajitikirire. Aciari akwa manjira manjitire James ni undu wa for the sake of the church. Kimenye riu maundu mama kanitha namo no muhaka magiuke he mwana. Riu nake mami akijita Mwangi nake baba itu tondu ndakendire gutigwo na thutha ni undu wa wiro uria muriku arutire wa gutuma Mwangi onekane thino akamenya nake ongerere yake hau aroringere gima. riu ngigitwo James Mwangi wa Ngugi. Wow. Mwangi wa Ngugi. Eguciarirwo ku hindi ino. Hindi ino ni guku Nairobi thibitari itagwo Pumwani I think so. Ni kuo ndaciarirwo Bontao 100%. Riu ndaicerwo Pumwani kuria ndainokirio ri ni kuria ndaguritwo Ithaka Waithaka ward ndaguritio South constituency kuni ku tugikarite na tugituraga ona riu no kuo constituency. Ndio cietagwo division. Tiga riu irokire iracenjirio. Tiga riu iracenjirio iretwo constituency na katiba keru. Ndina meka mingi by the way ndiwa hindi ya constituency. Ndiwa hindi ya division na hindi ya Nairobi province. Inyo mwaka wa province. Oh. Wow, no wangererwo Muceneneko. Wega. Wathoma. Uguthomera kuria ndagore. Ku ndaguriti. Ndathomera Mukara primary. Ndambire na ka natharĩ getagwo St Veronica hindi yo ciarĩ atianga ECD atianga kindergarten atianga PP2 hindi yo yarĩ natharĩ kaingĩra natharĩ wathiĩ pre-unity kaingĩra re1 na ndio thomete kina pre-unity thomire pre-unity wega biũ no rĩu niĩ ndarĩkia natharĩ rĩ kũrĩa ndathomire rĩ nĩ ndarũgirio ngĩtwarwo 1 tondũ ndakĩrĩ Mugi. I was a bright kid. Oh my God. Even now I'm a bright kid. No comments. No comments. I am the one who knows my brightness. Anyway, ngĩgĩthiĩ Mukara primary, hindi yo nĩ hindi ĩrĩa school ciarĩhagwo. Hindi ya Moi. Akadĩ mũkũrũ mũno. Hindi ya Moi. Hindi ya Moi. Tugithoma 2002 ndarĩ class 3 niguo Kibaki oereire riu ngĩkĩrĩkia 2007 rĩ agĩkorwo nĩ hĩndĩ areka campaign ya term ya kerĩ riu na nĩngĩrĩkania atũmire success cards Moi term ya kerĩ sorry Kibaki Kibaki Moi tũrĩkanĩrie nake 2002 Kibaki oerera riu agĩũka mĩaka 5 ĩgĩthira rĩ 2007 rĩ niguo ndakĩrĩ class 8 riu agĩgĩtũtũmĩra success twaiguire wega gokire gega success ka blue hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩama gĩa PNU agĩtwĩra handĩkĩtwo ũũ na ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wanahingia ũrĩa erĩire especially ciana atwĩrire atĩ I promise you free education up to O levels nginya high school riu kaĩ niguo gwagĩthire akĩingĩra rĩ tũgĩgĩ na ithuĩ niguo twakĩingĩraga class form 1 na twagĩthomire high school bure no rĩu tũmaũndũ no tũmarĩhi twa maintenance ya cukuru hapa na pale otherwise the government was paying for us up to now koguo rĩu nĩtũtwarĩ students a mbere a gũthomithio free secondary education hĩndĩ ya yambirie. In fact ri ona free primary no ithuĩ twamĩambĩrĩirie nĩ waigua aingĩra twĩ class 3 2002 rĩu twathoma kuma class 3 tũtekũrĩha nginya form 4 kwĩrĩ indo cia thirikari nĩ twacirĩire koguo we no uge no wĩtĩĩre atĩ nĩ kĩndũ gĩa thirikari ai hũthĩrĩte wega ona itana Moi atanauma rĩ anga nĩ twanyuĩre iria rĩake we wĩ mũnyu kana wega anga ndĩ mũnyu iria rĩake aca no angĩrũra wĩ warĩ rĩtiarĩ iria rĩa Moi rĩarĩ iria rĩa kambuni ya Milo ĩni yes
kambuni ya Milo niyo ka macukuru ma government ikaheana iria riu ni ngurikana ni twanyuire iria no riu tondu ria kiri hindi ya Moi ri tukiuge no ria Moi na wi mukuru gwiciria interview ni tungiambiriria waciarirwo ri waciarirwo by the way ni wathoma nginya secondary free of charge warikia ni uguthie university ni uguproceed kana watwira wari bright student ni ndakireke university na ndagithie internship kundu gwitagwo riri Kenya News Agency iyo ni agency ya thirikari ya kurogota mohoro gacoka igasambaza to the main government station KBC na TV rigi cia subscribe ite hindi iyo riu wira witu ri ni ithuĩ twita interns ni ithuĩ twagithia gucaria news tugagicirehe na makagi distribute kou magi subscribe iro ni TV icio cia kiruta wira nao riu ndakirikia kou ri ngiandikwo ni kanitha ĩrĩa ndathomaga hĩndĩ ĩyo yetagwo Nairobi Chapel ndi their assistant video producer. Rĩu kũu twakĩruta wĩra wa gũ stream live services cia all Sunday na in case any video is needed for Sunday tondũ ona maũndũ ta imenyithia rĩ kũu kwarĩ professional ni kanitha ya high class ya andũ itonga andũ arĩa nene atungu mĩingĩ-inĩ mathomaga kũu ona thaa ici mathomaga o kũu. Rĩu okorwo gwĩ kĩmenyithia kĩrabatara gwĩkwo rĩ nĩ ũndũ wa gũ save time rĩ twagĩkaga during the week na video tukamenya okorwo turenda kĩmenyithia kĩu gĩkwo in 1 minute tugeka video ya 1 minute. Rĩu handũ ha mũndũ gwĩtangatha Sunday rĩ tuga play that video and the message is passed. Rĩu nĩguo twagĩkaga kũu ngĩkĩ-intern kũu for a whole year and a half. No 1.5 years ciagĩthira rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2015 hau nĩ ndakiumire na ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ TV. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno Matiang'i arĩ minister wa ICT gũkĩgĩa kĩndũ gĩetagwo digital migration. Nĩ mũkũririkana tunatoka analog tuna digital tunatoka analog tuna digital. Rĩu tũtivi tũgĩkĩhingũrwo Nyarari tũhingũrwo na ihenya akandũ nĩ tametereire ũguo no rĩu matiakũũkĩirwo the cost of running and maintaining a television station. Rĩu ciahingũragwo ikĩhingagwo rĩu ciahingũrwo ikĩhingagwo rĩ of course nĩ kuga nĩ makĩoyaga andũ na magakĩmandĩka mawĩra. Rĩu yakĩhingwo rĩ nĩ mũgĩkĩte githĩ timo kĩinũke ĩni rĩu na nĩ kũrĩ TV cigana ona ciakĩhingirwo cina mathirĩ maitũ na itirĩ ciatũrĩha na ndiona ta igũtũrĩha nĩ ciahingirwo ndanarutĩra TV wĩra na magathiĩ ambirie tene mwaka mũgima hua we nĩ kwĩhĩrwo niĩ yakwa yarĩ mĩaka ĩtatũ mĩeri ĩtatũ nĩo makandĩhire by then nĩguo meraga mũndũ warĩ kinya TV presenter nĩguo ndũrĩ kĩndũ mũhuko andũ makũraga ũguo ũyĩ wewe nĩ waruta nawe mbia nĩ ciathire ũgũcoka ũrore nakũ. Rĩu mbia ciagĩthira rĩ of course ndĩ mũ Nairobi rĩ ndĩkĩrĩ na gĩcagi gĩa gũthiĩ. Rĩu nĩ ndĩkĩmenya ũrĩa ngĩgwĩka nĩgetha ngĩsurvive kũu Nairobi ĩno. Ngĩingĩra kĩndũ gĩtagwo ngĩambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo marketing na yarĩ marketing ya kawaida yarĩ multi level marketing. Nĩ harĩa weragwo ũrehe mũndũ ũngĩ nake arehe ũngĩ nake arehe ũngĩ ũguo no ithuĩ rĩ tũtiĩkaga maũndũ maya mekagwo thikũ ici atĩ anga makũrehana atĩ anga mũikie mbeca gĩcoke atĩ
ati muriage maciaro ithuĩ twendagia products cia health supplements cia gũteithia andũ arĩa mena mathĩna ma cukari, higo, blood pressure, hypertension, tũmaũndũ tũu twa tũmĩrimũ tũu twa mĩikarĩre. Rĩu ũkahe mũndũ supplement atirisa akahota kuongerera mwĩrĩ wake kĩrĩa atarĩ. Rĩu wakendia rĩ, wakirehe andũ angĩ mũgathondeka a team, mũkendia, mũgathondeka mbeca mũkarĩhwo at the end of the month. So kũu ndwatunyirwo mbeca? Kũu ndiatunyirwo, kũu nĩ in fact reke ngwire Nyarari na Njane. Rita rĩakwa rĩa mbere rĩa kũnyita ngiri igana rĩmwe cicokanĩirio ũũ cikahũba hamwe ndanyitire hĩndĩ ĩyo. Nĩ twathiaga tũkenderia andũ supplement, mũhuko ũyũ ngaigua ndĩna ciringi 50, naguo ũyũ ũngĩ wĩna ngiri 100. Mbeca 100,000 nĩ irĩ mbeca no nĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna rĩrĩ mũtwe mwega mũtwe wothe, tondũ andũ mathiĩ kũu rĩa mbere rĩ nĩ wĩragwo ũrĩhe mbeca cia kwĩyandĩkithia. Wĩrirwo ũke wĩra no werwo ũrute mbeca. Rĩu andũ na meciria mao makininanu rĩ makauga ĩyo nĩ scam, hagũtirĩ wĩra wĩ kũu, nĩ mbeca ũrenda kũiywo. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ, we ũthire gũcaria mbeca na ũrauga nĩ kũiywo ũraiywo mbeca rĩkũ ũtarĩ. Ndũngĩiywo kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtĩkirie kũingĩra kũu na tũkĩyandĩkithia all the preliminaries na tũkĩendia ndawa na andũ makĩgũra na tũkĩgĩa mbia wega. Mwaka ũmwe na nuthu 2017 and 2018 nginya hau kanuthu ga 2018 rĩ ndutaga wĩra multi level marketing na yarĩ na mbeca wega piũ. Ngaigua wega ndikana hĩndĩ ĩyo ngaigua wega. Rĩu ndakĩrĩkia ũguo rĩ tondũ multi level marketing nĩ gũkiuga nĩ mũragĩthiĩ kũndũ kũingĩ mũkaruta wĩra mũingĩ wa kwenderia andũ ndawa icio rĩ, nĩ kuga nĩ ũrakĩnoga mũno nĩ gũthiĩ na wakĩhũthĩra mbeca all those things. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ngũtũra njĩkaga multi level marketing ĩno nĩ ngũbatara kaũndũ ndĩkaga ndĩ nyũmba gakandehera mbeca manyita. Rĩu rĩ mbeca ici ndacĩvĩte rĩ ici nyingĩ ngĩhũra thũkũma rĩ ngĩtwara kothi ya gũtuma na carahani na ngĩgũra carahani na ngĩambia gũtumĩra nyũmba. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩtege kĩa ndaciki kĩagĩte ngumo, kĩho andũ madekorĩtaga hudi na kĩo gũkũ. Rĩu wadekorĩte ũkendia na nĩ ngĩambia gwĩka ũguo. Ndagũra itenge, ngagũra kĩndũ gĩgwĩtwo hudi kũrĩa Gĩkomba, ngacidecorate na ngenderia andũ ndĩo gwakwa nyũmba itarĩ na stress. Ndaciendagĩria online. Ĩndo ndendagia online. Year 2018. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 2018 May rĩu gũka na gũkũ mbere. So I sold them, ngĩendia wega nginya kĩndũ 2020 there. Nda survive wega piũ. Rĩu 2020 rĩ corona here we come. Ndirikanaga corona yatangathirwo Wangũnjiri akĩhunjia mwena wa Rũirũ hĩndĩ athiĩte kĩrĩa action station ya Kameme. Corona ĩgĩtangathwo nĩ yoka. Reke andũ mahũgũye, andũ magũrũkire ũkĩigua andũ mambia kũingĩra supermarket kũgũra sanitizer, mamaski, thamaki, ndũ indo cia kwĩnjikinga antiseptic kĩkĩ. Rĩu rĩ andũ nao rĩ mekũnyitwo nĩ kĩndũ ta kĩu rĩ matigaga kũgũra indo iria ingĩ ciothe maragũraga. Rĩu mara concentrate on indo cia kwĩnjikinga kumana na corona. Mwangi nĩ ekũgũrĩrwo hudi warĩ na stoko ĩni nĩ kũria na nginya thaa ici tũragwo nyũmba no ingĩona nĩ ndamĩkĩrire na ngĩkĩheana tondũ ũgwĩka atĩa. Anyway rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nayo thirikari ĩgĩka wega ĩkiuga atĩrĩrĩ, we cannot supply the demand of face masks. Andũ matũme maski cia material. Reke kĩruhe Jehova. Ukimenya niĩ ndĩna carahani haha. Na ndĩna material. Na thirikari nĩ yaneana material iria mekwenda maski ithondekwo nacio.
gikingira guthondeka mask githondeka ndio kwa nyumba ndagira material gikomba goka kwa nyumba gatinangia gatuma muthenya mugima hwaini ta thaa kenda uguo ri ngaciumiria ndunyoya kawa kwari na ihenya igana kamaski kamwigana sigithike gwaga 50 githike gwaga 30 ndendia maski miaka itatu 2020 21 and 2022 2022 igioka kwathiria niguo kiria covid yatwikire ni yathira maski ni ciaga wira no riu 2021 ri ni hori Muceneneko ugukira gitumaga na ngijagia ni ndandikirwo kambuni yatumaga mask kuria Gikuyu ya Mucaina no riu kambuni ni yo ironically ri ni nie ndari mwana kedi wiki acio ngithe totuma ko mari atumia theri no ri ndatu aya wala kedi wiki ko riu of course ri atumia ni makiri maundu maingi makunyihia hwai no nduria mendete muno wa kunyihia hwai ni mucene kwa karia ndeto ciene aganironire ng'ania anyite hwai akandu akati macuka nginya thuri yao kai atumia ni murio ruwi kai macuka nginya thuri yao uria mata maheaga hata munano gakuiga riu kwina ongi wahikitio ni gathega kura kurwe ahikitio we ni munyinyi no ahikitio ni gathega kura kuru riu atwiraga uria muthuri wake amuheaga okiria ogacoti kamwe agaika ati muthuri wake amuthaa kamwe muthuri akaboeka muthuri agakoma riu mutumia uyu ri akimenya o guku turaruta wira ri egucaria kimwana ya kuongagera icio ingi muthuri ataneka atia na kai niguo ekagai Nari Muceneneko da ahikitio horera ahikitio nginya no hiki aya ni gaturikaria no ru tondu gatira no rure kiria hathuri kena indo no mutumia ndaraiga ya murigo riu akimenya atiriri caria kimwana guku mekage atia ikarikagiria hau hangi riu kai moyaga rumui kai mabanganaga Juma tondu Juma taumaga tene taumari magathie rumu akarikiria akainoka gwake Jehova matwana nginya Mombasa mari oruwi Muceneneko Muceneneko utwirire atiriri ukambiriria rugano ruu mari atumia theri no etu ari mwanake riu mwanake uyu niwe ti nie Ngai Jehova utwirire no ni ndari mwanake riu Muceneneko haria ukuma ri ni hatiriri ni ndaigua ndi secluded tondu ndigiceneneka town riu wakiona riu ndathi ndaboekanite kiki no riu ngithoma ni nderetwo ni mwarimu wa Githungu atiriri if you cannot beat them you join them okay kambuni iyo ri ni ya department nyingi ni kwa na department ya gutuma kuna department ya ite kuna department ya mbao riu mwanake uyu wombitwo ri ari kwa mbao ndari gugutwari tini ndombitwo riu itu twaheagwo Muceneneko guku gwa gutuma athege kwa mbao anyway riu ngikiona ni ndiraboeka muno ndona ni ndaboeka muno ri ngikara uguo ngira atiriri mwarimu agithomithia cukuru anjirite if you cannot beat them join them giki majoina riu uguo gitwika Muceneneko kiambia gwikagia mbuthi riu ndaikia mbuthi ciakwa ri ngaigua we ni ciraria marakena maraigua wega ona magiceneneka haja ta hau hakiria hagathe kugongia wari
narĩaga mũno ngona aya nĩ marakena we ngĩũria atĩrĩrĩ mbũthũ ici irakenia atumia aya rĩ githĩ ti kuga no cikenia andũ kũndũ kũngĩ angĩ aingĩ hau ngĩririkana haya nĩ ndathomete journalism and mass communications ngĩanguka nayo ndaanguka nayo ngĩkĩambĩrĩria gũthondeka tũvideo tũu pole pole o pole pole na gĩthũngũ na gĩthweri na gĩkũyũ ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo nĩ karĩkũ gekũrĩa no rĩu karĩa karire hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ga gĩkũyũ rĩu ga gĩkũyũ karĩa rĩ karũracio rwa mũthoni wa mũkiri nĩ hĩndĩ ĩyo eka atĩ agũragwo rĩ ngĩmenya bas from here kwendelea I will do with Kikuyu rĩu kaĩ nĩ ha Muceneneko wakĩambiria hau nginya haha tũkinyĩte na hĩndĩ ĩno rĩu wamenya rĩu no njĩke tũbiceneko tũrĩ ũkũrekondi na kĩrĩa na okay nona kĩena njĩki gũkoragwo nakĩo wambĩrĩirie ũguo kana wambĩrĩirie thĩ kana aca gĩtiambĩrĩirie hau hĩndĩ ĩyo nĩwakĩmenya ndarĩ naive rĩu rĩu ona nĩndarigagwo ngwĩka atĩa tondũ rĩu mohoro harĩa ndĩrona online rĩ maingĩ nĩ ma gĩthũngũ ndiamenyete ũhoro wa channel cia gĩkũyũ rĩu ndacaragia ũhoro wa gĩthũngũ ngĩrekondi ngaũtaũra na gĩkũyũ which was very hard rĩu nĩ ndagĩtondoiraga kũhĩtia hapa na pale kaena karĩ thĩ ũguo rĩu ona gaka video karĩire ka mũthoni rĩ ndakeroragĩra maita maingĩ ngarigwo nĩkĩ ka video gaka gekire nĩkĩ karĩire kumbe nĩ tondũ kena ma celebrity rĩu ngĩmenya bas ndĩkĩceneka ndeto cia ma celeb rĩu rĩ nĩ ndathikagĩrĩria radio cia gĩkũyũ hapa na pale rĩu nĩkuo ndoyaga mbũthĩ and then atumia aya rĩ o magĩceneneka rĩ nĩ maikagia mbũthĩ ngoya ngahũthĩra gũkũ rĩu ngĩthiĩ ũguo ngũrĩte ngoyaga mbũthĩ hapa na pale online-inĩ radio-inĩ andũ-inĩ ngacithondekaga ngacikagia mũceneneko-inĩ wakwa rĩu hau nĩho harĩ na ũhoro wa kĩũngũngwa kĩenji mũtĩ warĩ mwarĩ thigitano kĩndigithigi hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ciugo icio ciarĩaga ngĩcoka ngĩambia gwĩta Samido gakundi komũ handũ ha Samido haya rĩu hĩndĩ ĩyo Samido nake nĩ hĩndĩ ĩyo matwaranĩte mbuga ta Kareni nyamũ andũ marakarĩte gũkũ Kareni nĩ waigire mũtumia wene andũ rĩthoni kĩaka andũ hĩndĩ ĩyo aruma gwa kaigua wĩra rĩu nani arumwo rĩ ngoya ngathondeka ka video akĩambia kwĩta mama Kiwinya na niĩ ngĩkĩra mama Kiwinya hau Samido agetwo kĩrĩa agetwo etagwo atĩa he karetwo etagwo anyway etwo tũmaharĩtwo tũu tuothe rĩ rĩu niĩ nani rĩ ngĩmuongereraga gakundi komũ ndarĩiguire na kĩhenjo amwĩtaga gakundi komũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kameme-inĩ agĩchambua mũhahĩ wa Samido na Kareni rĩ handũ ha gwĩta Samido rĩ akamwĩta gakundi komũ nake Kareni agagĩtwo nyamũ Animal Kingdom rĩu rĩ nani rĩtwa rĩu rĩa gakundi komũ rĩ hĩndĩ ciothe ngĩka video cia Samido ngekĩra gakundi komũ rĩu rĩ ndathire ngiruke kĩrĩa rĩrĩ rĩngĩ ngĩigua kũndũ guothe aretwo gakundi komũ online aretwo gakundi komũ ngari-inĩ mbica yake yekĩrwo akandĩkwo gakundi komũ ngiuga haya rĩtwa it is Kĩrĩainĩ nĩ rĩrũmire rĩrĩ rĩu tũgĩthio ũguo rĩu ngĩona andũ nĩ mamenyera gakundi komũ rĩu twaikara ngari ngĩgĩkĩambia kĩũndũ kĩngĩ rĩu gĩkĩ kĩrĩa ka thaa ici gĩa gwĩka atĩ gĩa ku attract attention gĩa kwamba kuga mbu mwayo tanoka nĩ kwanyita nokai sai wa bypass nĩ wahĩa mũtiũkire ndĩmũhe ici gũtananyitana mũtĩambe mũhorie ngasi irio itigacure mwambe mũhingĩrie mũhahĩ ũyũ na nĩguo nyitĩte rĩu hau nĩho tũkĩrĩ
Mabe mahoria gazi bitigacure mabe mathikiria niki undu kiukaga wikaga uguo riu ni ri ni first of all defaultaga maundu maria mandikitwo online toria ngwiririo horo wa gaturu tukianjiriria mundu retirwo gaturu riu mundu etwo gaturu ri ngoyaga screenshot kau mundu ucio etwo wiso riu nani ngakithondeka script yakwa kumana na kigo kiu riu ngagithondeka muhahe wakwa hau no riu ni ri andu manjira ati ni wekira gachumbari aka ni waruria ndania muno aka firifiri ni wekira kwa ubari aka ki riu ni default maundu maharia meho no ngakiongerera ka spice nigetha ikigie sama so Muceneneko Muceneneko andu ni makwendete muno. Thank you. Muno makiria Gikuyu. Yes. Na andu aria ukoragwo ukihura ri ni kuri ungicogotha magutware mbere hihi ni ukoragwo na complaints cia githemba ta kiu ugakora ni wikirio njera hihi kana ni uhurirwo thimu waheo mikana kana guthiangaga atia ukoragwo ukirirwo ro uguo tutikire twakinya ha gutwara na njera kana gutwara na igoti-ini tondu riu ri I always make sure oria wothe ndaribota ngekira kiria evidence hau no gutikiaga andu marakirakara na riu andu makikirakara ri taru he hindi nu irarekereire irakereirio nyingi muno final soon he kihinda kiariho cierekagiririo everyday ka sigecoka ikihorera riu iracoka ni njoku niciracokire no iracokire na ni njega irari ai riu ri ni ndakiribotirio horo wa no irarekererio last week riu ndariboti cia no iri ndonire thimu riu ri ngiambia kwirwo ui mai ui twaguthaitha twinyihitie ndathanda yo gimbi no cia mundu ucio urare no icio irarekerio cia mundu ucio ri ni ma ni cia mundu ucio no riu ri turutire tui tondu ona ndari handu hega tha ici na ni mundu uria mari ndugu nake ora mutomenti turutire tu no riu ri thina ni atiriri ni ndakirutire ni Muceneneko na riu ona ndiakigwetete nu ona ndiona nite mbica yake hau ni no kuga ndaugaga kwino irekerei na ngaithoma mawoni ma andu no riu horo ni atiriri Muceneneko ni egukiruta yes tondu ndikirio na tha anyway ndikirio mundu onani no riu hindi yo ndaruta ri angi nao ri riu ni hindi cianyitire mwaki igatumwo kungi riu andu acio nginya matuma nginya maritwa mundu agatuma nginya ri kindu gigwitwo uthio muico ri uria weragwo hau ri akagikinyitwo ni gapressure akikati akiheo pressure nginya akiaria akiyumbura we mwenyewe kigo cio timi tis not me ni andu marathukiria ritwa na brand I am ni maguta methina ni maguta anyway tugikakaraga uguo andu ni makigia na thina no ru ni ri ndikona thina njane mundu ahuria thimu anjire ihi iruta ndikona thina I remove turutete nyingi muno in fact mundu wa mbere wa kunjira ndute hitene in 2022 2021 hidya ndabagia ri ari gospel artist no horo wari wama na ngekira evidence hau no ru akinjira ndute ri gikiruta no thina wake ni atitiriri ona ndagire na respect ya kuhurira thimu ahurie strike ahuraga strike ri na ngiona ritwa no ri ikiuga haithuru we move on ndia kuta strike ewe karogo nginya ndiconnect githira na ni gospel artist na ni koragwo nyandikite atiriri video-ini ciakwa mundu kiria YouTube ngikate ngiciekira hau ha about ri ni ko nyandikite ungiena gathina
kege video ndekira ikwariririe we njira andu tina nikuru very fast ndikona thina na kuruta matithomaga hau gospel artist in fact andu aria othe manahura strike tondu to umwe tu aria othe manahura strike othe ni andu a gospel andu acekira matikona thina in fact andu acekira maririo makenagai tondu ni kugia maraga takakundi komu Yehova gakenaga taki no thiku ici akagatira tuthura icanjama o tiga uguo karakiunĩkire guoko na kũrairwo atĩ karaunĩrĩkire ke ngari-inĩ atĩ kena mũhiki arathiĩ ũguo ũndũ ũrathiĩ ũguo ũrakora guoko nĩkunĩkire no na rĩmwe nĩmaigagĩrĩra gakundi kombo na nĩ kũrũria ũũ haugire akiuga atĩrĩrĩ atĩ arĩ na mũhiki ngari-inĩ parking-inĩ atĩ nĩkĩaunĩkire guo nĩ wonete andũ arĩa 400 urenda gũcita no ũthiĩ ũrore page-inĩ yakwa nĩ postĩte nĩ ngũthiĩ kũrora icio no mũhaka mwĩmĩrĩki athũkĩtie maũndũ rĩu nĩ muona ũrĩa nyonaga wĩra ũguo rĩu nĩguo nyonaga wĩra ũngoragwo harĩa ndĩ ũria kĩngĩ ask another one ũria he content creation ino wikaga ri ni uthiaga field kana wewe etagirira o maundu magukore hari uri ni wanakorwo tariki ni urathi magongona ni wathi kwa videos na content creators yari yangi yes ni dia field rimwe na rimwe in fact twanakorwo event ni mwe na inywe no ru maita maingĩ ri ndihotaga guthie field tondu koragwo ndi cukuru githoma na ru cukuru ya thomaga ri ni cukuru ona bodaga ndi kuu cukuru-inĩ full time tondu ni cukuru ya theology na ru ni tugikaga mitha hapa na pale ru most of the time ni uhoro ungoraga no riria twahinga ri riu ni nyonaga ngathie hapa na ngoka guko Blue Spring na maundu-inĩ macio mangĩ o mdogo but 90% of my content ni ya kuma online. I do voice overs. Hari andu makuhuragira magakwira Muceneneko ndirenda wikire ga video gaka gwike uhoro uyu wa mundu muna eni nginya kwira niyo manjaragia makanjira Muceneneko ndina event riu he mundu hindira mundu witwo gakundi komu ari na event Dubai yari Dubai ya Qatar ni ndahurirwo thimu tika kundi komu wa ithaka wa Jane kwa hindi ari na event Dubai I think last year riu ngihurira thimu ngiro we Muceneneko we thondeka video wa ithaka wa Jane ni haroka ki Dubai riu ni ngihuragirwo thimu ni andu aingi makijira tuthondekire ona gakundi komu ko kenyewe ni gatuturaga gicanjama na kanjira we ikira thondeka atereire kumana na uhoro waku wa guthondeka voice overs icio ri hari taringi andu angi magwethaga magakwira maybe from aini magakwira twenda gukuhe wira muna mututangathire andu ni manjethaga taru he kambuni ho ndagathagira iti ni njĩrĩga kwendia nyũmba ni twendagia nyũmba na haha handu hetagwo Ruiro Matangi ona nikorwo ndi brand ambassador wa pay bill ya credit actually for the longest time ucio niwe ndutithanitie na Tubonge Plus niwe ndutithanitie na wira for the longest time nio mahete wira wa ukimenderia kindu gigwitwo airtime na andu ni maguraga andu ni gai maguraga kugura ni meka wega no ni kuri andu in fact andu aingĩ arĩa maheaga wĩra rĩ rĩu tiga ũcio wa airtime rĩ andu aingĩ arĩa maheaga wĩra nĩ akuma Rũraya andu akuma United States andu akuma UK andu akuma Dubai
andũ akumana na kuna kũu nĩ maheaga wĩra wa kũmatangathĩra nyĩmbo ciao na ma event mao kiki na rĩu andũ ta Acuga Sambi nĩ maheaga wĩra nĩ aheaga wĩra Ũrĩkũ? ĩni nĩ ya kwendia thuya plastic ĩni Atiriri Muceneneko atwira urathomera ki ũtungatĩri uroka hau ũtungatĩri no reke nyambe kũria kĩũria ũria okĩnda tũtirakĩhũra tũrakĩhũra wĩra wa mũndũ ona ũrĩkũ no kĩũria mũtungatĩri we no wĩre mũndũ agũre mũthuri wa plastic rĩu rĩ hena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ free will niĩ ndaheo wĩra wa gũtangatha rĩ gũtangatha wega piũ tondũ ndĩmũrĩhe o ta ũrĩa ũnjĩtire njũke interview na ndoka hau nĩho ndĩronera mũtu wakwa nĩwanyita no rĩu itua rĩa mũndũ kũgũra rĩ we nĩwe ũgũtuĩra we na hakiri ciaku ũrute mbia ciaku ũgũre mũthuri ũrĩkũ ũcio wa plastic rĩu we nĩwe ũyũ ũrĩa mũthuri ũcio wa plastic agũteithagia niĩ nyuma wĩra wa gũtangatha gĩtangatho we rĩ wetuĩre itua rĩa kũgũra haha nĩ wĩra Nairobi rĩ tũtiũkire kũrĩma tũkire gũcaria indo na harĩa ironekera rĩ hau nĩho tũgũcioya wambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũbatĩrĩ rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũma wende gũkorwo ũgĩthomera ũbatĩrĩ kĩrĩa gĩatũma nyende gũkorwo ngĩthomera ũbatĩrĩ rĩ ndambirie gũtungata kanitha-inĩ tene mĩaka mĩingĩ kanitha wa Orthodox kũrĩa St. Pathainĩ ũcio wa Ithaka ndambirie tene ndambirie gũtungata tene ndĩ cukuru ndĩ primary school yothe nĩ kũhunjia ndahunjagĩria andũ mathaa ma PPI nĩ ndarĩ altar boy kũu Orthodox-inĩ itũ twathiĩ high school ndatũraga hunjagia in fact na kwĩ arimũ nginya matoĩ maharĩtwa makwa for those 4 years tondũ manjĩtaga pastor ndatũraga hunjagia ndarĩkia high school ndatũraga o kanitha yani all my life have been in the church nĩ ũkũigua nginya he handũ ngũgweteire rĩrĩ atĩ nĩ ndandĩkĩrwo wĩra nĩ kanitha ndandĩkĩrwo wĩra tondũ ndakĩrĩ professional na ndakĩrĩ member wa kũu rĩu maica makwa mothe ndũrĩte ndĩ kanitha-inĩ kũhĩndĩ ndatungataga PCA ndũrĩte ndĩ kanitha-inĩ rĩu last year 2021 rĩ na 2022 rĩ nĩ ndaiguire ngĩenda kwambatĩria gĩkĩro gĩakwa gĩa ũtungata rĩu ngĩkĩ-apply seminary-inĩ ya kanitha itũ wa Orthodox na last year 2023 rĩ magĩkĩnjoya makĩnjoya ngĩkĩambĩrĩria gĩthoma mwaka wa mbere last year na rĩu mwaka ũyũ wa kerĩ na rĩu nĩ tũrambĩrĩria mwaka wa gatatũ thĩinĩ wa Orthodox rĩ tũtihũthagĩra kalenda ya kawaida tũhũthagĩra kalenda ĩtagwo Julian calendar ĩrĩa mwaka wa kanitha wambagia mweri 1 mweri wa 9 ũgathira mweri 31 mweri wa August rĩu mwaka wa kerĩ wakwa wa gũthoma rĩ ndwagĩthirie 31st August this year rĩu ndĩkire mwaka wa gatatũ ndĩna kĩũria no ĩtho Muceneneko aya magũbundithagia rĩ ngwĩciria nĩ batĩrĩ wenzako qualified gũkĩra matiroraga indo iria ũkoragwo ũgĩka na makaigua haha ndũrathiĩ wega okay rĩu rĩ nĩ monaga na matikona problem tondũ rĩu rĩ mũndũ agĩthiĩ gũthoma theology rĩ ũgĩbundithio gũtuĩka batĩrĩ rĩ ũrĩa andũ arĩa matathomete meciragia na meciria mao batĩrĩ agĩrĩirwo gũikara rĩ ti gũkorwo kũhana rĩu niĩ ona andũ manjũria kĩũria kĩu online nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ batĩrĩ rĩ niĩ ndĩ batĩrĩ rĩ na ndĩ Muceneneko rĩ ndigũikara ũrĩa meciria maku mareciria njagĩrĩirwo gũikara ũrĩa bundithĩtio nĩ professor akwa arĩa mabundithĩtie andũ na gũkũ nja rĩ meciragia atĩ batĩrĩ ti mũndũ nĩ Ngai meciragia batĩrĩ nĩ Jesũ makariganĩrwo Jesũ rĩ Jesũ ndarĩ mwana wa mũndũ
ari mwana wa Ngai tondu na guciarwo gwake ri aciarirwo in a miraculous way. Ndaciarirwo ni undu wa ndaciarirwo kumana na muthuri na mutumia. Ni Ngai wamwekirire thiini wa mwiri wa muiritu wetagwo Maria agiciarwo. Koguo Jesu ari Ngai igana kwa igana no ari mundu igana kwa igana. No riu ni ri ndi mundu peke yake. Wanyita uhoro wa gutuika ta Ngai ri ni kumatha tumathagia na njira ya gwitikira kubundithio kirira ya kanitha guthia kanitha ukagia na uhoro wa gubatithio kwa mukira kiki. Koguo ni ndi fatiriri ndi mundu o to uria we njane na we nyarari we haha muri andu tutiri na difference na inyui. In fact we o guo thia kanitha gwetha muoyo ri onani no guo thia kwetha. In fact mahoini ma kwa mukira kanitha-ini wa Orthodox ri tugatiriri ni muhi uria wa mbere mutugatiri akihoya nigetha oke akia ati atuhe giathiri augaga abaudo here nie mutugatiri utagirire tondu ni muhia wa mbere. Koguo tutana condemn andu aya angiri ona we uwe na urajitera utana ni condemn ati njagiro kuga maundu mana njagiro gwika undu muna umenyage we niwe muhia wa mbere. O toria kwerirwo ati ndukone karuhuti ye kiria ye ritho-ini ria mundu na ritho riaku rina mugogori rina rukuru igana ritho riaku rina githukiri no urona agatiri karia gethi-ini waria kwari uguo niguo andu magirwo gwikara. Nie no tugatiri wa kwari na guceneneka gwa kwari okorwo ni jihagia ri reke Ngai andwire cira. Wanyita we no ria wikaga ri ndegirwo gutwire cira ona hanini. No uhoro ni atiriri hindi ria mundu amurwo ri atuike mutungatiri ni bishop ri wira wa bishop autaga eka ati ahoyaga nigetha roho mutheru agwikurukire we nigetha roho mutheru agwikurukira ri ugie na utugi wa gutungatira andu no ndonatiga gutuika mundu. Koguo ni wega andu na ndimera kagie magatigithukania atiriri twacemania ground-ini ri wanyona njikirite nguo cia tungatiri ri uriganirwo ni horo wa Muceneneko. Wanyita hau ndi mutungati ndoka online ngihunjia ri umenya hau ndi mutungatiri. No wacoka woka Muceneneko-ini ri uigwe ngimemerekia horo wa no ironekire handu ri ucio ni Muceneneko wathikiri ndukae na ndaika one mwe gwitikira meciria maku magutukanie ati anga wone mutungatiri Muceneneko-ini kana wone Muceneneko mutungatiri-ini. Acha okorwo twacemania kanitha-ini umenye ndi mutungatiri. Okorwo woka wathikire kihunjo giakwa umenye ndi mutungatiri. No okorwo woka hindi boekete woka wagora Muceneneko-ini ngimemerekia horo wa gaturu na gakundi komu na nui na gatharika utigane no tungatiri haria ukorire riu uthikirie Muceneneko. Okorwo twacemania kanitha utigane na Muceneneko nenda-ini uke kanitha-ini witikire guhunje ande mahunjagiria wega piu. Haya ufatiriri riu ni fatha ni fatha aria matahikanagia riu we na kuhikania kana we na mundu tondu thini wa kanitha wa Orthodox ri nitukoragwo tuhetwo a choice. Kanitha wa Gatholic uturite utari na choice iyo o tiga riu kwina ikundi cire ya murania na uhoro wa kuhikania na makahikania na makambia na magathie na mbere o gutungata. No Orthodox hindi ciothe kuma hindi ria Jesu kuma hindi ria atumu a Jesu mambiri kanitha wa Orthodox mwaka-ini wa 33 AD ri tutuire twina wiyathi wa either kuhikania kana kwa kuhikania tondu ona arutwo a Jesu ri amwe ni mahikanitie. Koguo tutiona akigiria. Koguo ni mundu wituagira itua riake. Wenda kuhikania ri ukahikania riu nigetha ukiamurwo. Wenda kwa kuhikania ri ukaga kuhikania wakira mo bishop ni ndirahikania
nyamũra ũguo Hana. Rĩu atuĩte itua rĩkũ rĩa kũhikania kana kwaga? Niĩ nduĩte itua rĩa kwaga kũhikania tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna mwĩto ũcio. Hana ta Paulu. I don't want to get married. Aya. Ona ndagĩka ĩmwe ndũrĩ wenda gũkorwo ona hĩndĩ o nĩmwe. Muceneneko ngũthi. Nĩ ũrĩ girlfriend? Ndingĩmwĩta girlfriend. Reke tuge nĩ rĩrĩ nĩ ndiũĩ thikũ ici maracita ngwĩciria nĩ twarĩ just arata. Not more than friends. Nothing beyond friendship. Iyo tu. Iyo ni wanakorwo ukihana kwa kugwa magerio-inĩ. Asa. Ona ndagĩka ĩmwe. Ona hĩndĩ nĩmwe. Na ndũratũhenia. Ndũratũhenia. Ndũraikara mũthenya ũmwe ũkerirĩria mũirĩtu. Nĩ ndĩrerirĩria na ndakwĩra nĩ ndagĩa na mũrata. No tũtiakinyire ũrata witũ ndwathire mũno atĩ ũgĩkinyĩria mwena ũcio wa kwĩriranĩria kwenda gũkoma hamwe. Tũkĩrĩkĩrĩria Muceneneko rĩ, no nyende ũĩre kana warĩrie mafans aku makorwo ũmere kĩrĩa merĩgĩrĩire rĩu kumania na rĩu kuona kwa Muceneneko. Okay. First of all mamenye nĩ ndarĩkia cukuru next year. May nĩguo ngarĩkia mwaka wakwa wa gatatũ wa gũthomera theology. Rĩu rĩ ũkiuma hau rĩ of course nĩ tũgaĩka graduation. Okay. Koguo rĩu ndakĩrĩkia cukuru nĩ kuga atĩrĩrĩ ona nĩ tũgakĩanjia kanitha. Aya. Nĩ tũkanjia kanitha wa Orthodox ona itarĩ mwamũre. Okay, thaa ici rĩ thĩinĩ wa Orthodox rĩ kĩamũrano nĩ kĩa maita matatũ. Degree ya kana ikinya rĩa mbere rĩ nĩ kwamũrwo gũtuĩka mũthomi. Rĩu harĩa niĩ ndĩ nyamũrwo nĩgetha thome theology na kĩrĩa gĩa kanitha thiĩ ngathomithanie. Already that one I have been ordained into catechism. So I'm a catechist. Ordination ya catechist tumĩtaga tonsari kana na Gĩkũyũ kĩhũthũ kwenjwo. Rĩu ewe ngĩrĩ kĩkĩro kĩngĩ nĩ kĩa deacon gwatuĩka hauma deacon ũgatuĩka priest. Rĩu niĩ ndigĩkinyĩte kwa deacon na gwa priest. Thaa ici ndĩ catechist. Nĩ kuga atĩrĩrĩ no nyanjĩrĩrie kanitha niĩ bundithanagie kĩrĩra no njoke bishop ahe mũtungatĩri wa gwĩkaga mitha. No maũndũ macio mangĩ mothe rĩ ũbundithanagia kĩrĩra kũhunjia kĩ macio mangĩ mothe ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩka o tiga kũruta igongona. Okay. Githĩ mũtionaga ũrĩa batha wa gathondeki ekaga harĩa mbere kana tuge deacon wa kanitha wa AIPCA. Rĩu macio niĩ ndingĩka harĩa ndĩ nĩ gũthomithania na kũhunjia. Koguo nĩ tũkambĩrĩria kanitha nĩ niĩ ngahunjagia no ti niĩ ndĩreka mitha. No ingĩkorwo ndĩ mwamũre hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya nĩ kũgwa nayo ngaguka nayo. Mũndũ ũngĩenda gũkũhekera wĩra harĩa rĩ angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ ũngĩenda kũhe wĩra no anginyire athiĩ inbox kũrĩa YouTube, the TikTok and the Facebook. Wothe nĩ rĩtwa rĩmwe Muceneneko. No ũngĩenda kũndũmĩra M-Pesa. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ ndingĩthũra. Ũngĩenda kũnjĩkĩria mũhothi gĩcunjĩ gĩa 10 magetha maciaro ma mbere na marĩhi ma ceci. Witũ rĩ PC nĩ kuonagire nĩ kwagwo na ceci. Alafu njigua atĩrĩrĩ atĩ kairĩtu ga PCA atũhikagia nginya mathirĩ mako. Ũrĩkĩrĩrie. Rĩu ũkĩrĩ ha rũracio karirikana gũthiĩ kanitha kũrĩha mathirĩ ma kanitha. Rĩu namba yakwa nĩ 0795 05 7690 na manjĩkĩrie kĩndũ na mahe wĩra. Ũkĩrĩkĩrĩria na kamwe ka rĩu ũkũrĩkĩrĩria kundi nyũmũ kana nĩ atũhe gaka karĩrĩ. Rũria ragire atĩ atahe icio. Ũkangũrĩkĩrĩria. Rĩkĩrĩria na Arawĩre atĩrĩrĩ. Atĩ ũcio athiaga na amagana mana mũkĩrĩa
kwanyita na Jehova Ngai mwathani araugire uguo Ngai gakundi kombo Ngai we na ko mundu wakwa and I'm coming for you how kau ni kahiu we kau to akai akire ui ni kwanyita na mutiuke na gakundi kombo ni gekunwo kuguru riu tiga guoko Ngai araugire uguo actually hata nimerepost Ngai Diorore page kau ni kahiu kau ni moto kau ni kahiu we ni tureke interview no we nigetha kuthie tukaigirire kaigirire kuria ndagatige tindo muthi thank you very much mwerari muthenya umuthi kuma na mundu uikeneta Muceneneko wa Muceneneki wa Muceneneko Muceneneki wiga tu wa Muceneneko one yes ne tukoranagiria nake muthi na ngwihoka ni wagikorwo ugikenerera wakorwo gikumumenya we utari wa mumenya wega no wakigua ni undu wa Ngahikania ati utire na moyoko mundu uyu aiga nie na andu anja koguo andu aria makoragwo mendaga mundu witwo Muceneneko maigua me heart broken no mutigake makerekia tuhoere tugathi kuria uguo makini yes asante sana muno mwiroreri thina mbere na kwirora Gikuyu Flavour Media Jana TV DJ Sony M ni undu wa mohoro maya na mangi maingĩ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya notification bell nĩgetha hĩndĩ ciothe twĩkĩra video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrorera na ndũkariganĩrwo gũthiĩ kũrĩa ũguo kwa Muceneneko ũgĩkorwo ũkĩrorera mohoro mahiũ marĩa agĩkoragwo akĩigĩrĩra kũu ũguo yes niĩ njĩtagwo Gerald ya Mũrang'a Kambiti Massive kuma gwa Gikuyu Flavour Media na niĩ njĩtagwo Njane tucemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Walongo Talk